nĩ kũhũthĩrwo mũhũthagĩrwo tuago tũrĩ ao Turenda guthondeka thoko ya Gatukuyu andu makoimaga na kuu guka kuona uria thoko ikoragwo ithondeketwo kana yakitwo nigetha uria tugaga ati ukiuma mucii kana uroima makwa kana uroima mangu kana uroima kwa njui ukoiga ati ndathie thoko woka ugeka maundu maku mothe haha nginya onokorwo ni utwaraga ngari driving license hakorwo hena Huduma Center ukahingia maundu maku mothe haha oguo niguo tukwenda thoko ino ikorwo koguo face ino ni ya kwamba kweheria mbura na rukongo nimegucoka meke master plan nigetha tuone maundu maria tuguthie tuongereire wakeri ni barabara ino ya guthiururuka tondu thoko ni tukumithondeka na ni tukumikira kabro nigetha rukungu rwehere naguo riu tutigicoka tutige guku tutige ati kwina rukungu nitukorwa thiini wa budget tuone mbeca iria tukihota kuona mahinda maria kurite guku ni tukoragwo na mathina maingi muno ni tondu one ndia aguri matietikagira kuingira ni tondu uria gutondorete ona makiria tukairirwo ona indo citu ikahana ta itari njega nie ni ngicokia ngatho na ngire gavana witu athi na mbere tu na mubango uyu na makiria atwakire thoko eno nigetha uhoro ucio okorwo ni riria kurite tukagia na ihinda riega ria kwendia matha ici turari uguo twina over 900 traders aria maratrade thiini wa thoko eno ya Gatukuyu na tukaigua tuhotetwo ni wendo waku muno makiria nundu wa gutwakira thoko na gutwirira no gutwakira na ndireciria kumanagia no muthi uguo tugathie haha uguo thoko eno ni gwakwa na turikaraga wega twina thayu tutekurirwo tutekwarirwo ni riua na indo citu citeguthuka kana tuguya ndo itu